Bwana asifiwe. Nini olege Pastor Alan Macharia de muhonoku na Jesu ni mulata wakwa. Nidoka rĩngĩ gũkũrehera program yaku Ndatũ Maĩ ĩrĩa ngwĩraga ngũrehagĩra mũthenya wa Jumatatu, mũthenya wa Gatatũ na mũthenya wa Gatano, na ngwĩraga program ĩno gũkinyagĩra kuma gũkũ mũciĩ wa Thĩka. Itũra rĩtagwo Ngoigwa, kanitha-inĩ wa New Life Impartation Church. Nĩngũcokeria Ngai ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kiumia gĩkĩ. Kiumia gĩkĩ ririkana tũraria ũhoro wa thũ iria iroaga kana inyitaga destiny citũ, na nĩgetha tũhote kwĩmenya na tũhote kwĩgitĩra na kwĩrĩithia ũrĩa tũkũhota o tũkĩhoyaga Ngai nĩgetha rũciũ rwitũ rũtikanyitwo na ithuĩ twĩciragie maũndũ maitũ marĩ o sawa. Maũndũ maya ndĩraugire ndĩraria ũhoro wa maũndũ matandatũ marĩa marũaga kana marĩa manyitaga kana thũ iria inyitaga destiny citũ. Na ya mbere ndathomire tukiuga nĩ mehia. Mehia nĩ thũ nene piũ ya destiny. Ũmehũge nĩgetha destiny yaku igakorwo ĩ njega. Number 2, tukĩigua nĩ kĩndũ gĩtagwo ignorant. Tũtige gũtuĩka andũ ignorant na maũndũ ona tũndũ tũrĩa tũnini, na kwanja maũndũ marĩa marahutia destiny citũ, rũciũ rwitũ, ciana citũ, thutha wao na matukũ mao ma thutha. Tũtige gũtuĩka ignorant. Number 3, twaiguire nĩ kĩndũ gĩtagwo wrong marriage. Mũndũ kwĩingĩria thĩinĩ wa marriage ĩrĩa ĩtarĩ yo, na maũndũ macio nĩmo maratũma mũigue andũ makĩũragana, atĩ mũthuri oraga mũtumia wake na ciana acoke eita. Hau he mũndũ ũmwe wao kana acio nĩ andũ manyitanire wrong people. Ũguo nĩ kuga weaknesses ciakwa ndarahota gũcihandle tondũ tiwe warĩ wakwa. Ona niĩ mwene ndirahota kũhandle weaknesses ciake tondũ tiwe warĩ wakwa. Twaingĩrire kĩhiko-inĩ kĩu tũtekũ-involve Ngai, na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anyitana kana aingĩra kĩhiko-inĩ na mũndũ ũrĩa atarĩ we kana mũndũ ũrĩa matangĩiguana kana matangĩhotana, akorwo matikarigĩrĩria na kũragana manyihanĩrie matukũ-rĩ, rũciũ rwa andũ acio rũtigakorwo rũrĩ wega tondũ cioneki ciao na iroto ciao rĩ matiahotire gũcitwarithia kana gũcikinyanĩria. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩraria ũhoro wa maũndũ macio mangĩ matatũ matigarire, na wa mbere nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo promotions. Ũndũ wa kana, rĩu tũkũwĩta wa kana, nĩguo wa mbere ũmũthĩ, no tũkũwĩta wa kana kũrũmanĩrĩria na topic itũ na program itũ ya mũthenya wa Monday. Ũguo nĩ kuga kĩndũ gĩa kana ĩgwĩtwo promotions. Promotion rĩ nĩ ũrĩa mũndũ agĩaga promotion, ũkaigua kuma ũmũthĩ ndũretwo Mr, ũretwo Honorable. Kuma ũmũthĩ ũretwo Chairman. Kuma ũmũthĩ rĩu ũrĩtagwo Pastor. Kuma ũmũthĩ ũrĩtagwo Bishop. Kuma ũmũthĩ ũrĩtagwo Manager. Kuma ũmũthĩ maũndũ macio mothe rĩ, he ũndũ ũmwe wagĩrĩirwo nĩ kũmenya na nĩguo ngwenda ngwĩre ũmũthĩ, atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ njĩtaga milango ya udanganyifu. Milango ĩhingũkaga no ti ya ma na ndiumanĩte na Ngai. Nĩ milango ya gũkũhenia, nĩ milango ya gũgũtaha. And it is very important we wĩ haha, hingo ciothe ũngĩkagĩa na promotion, mbere ya kũhũra rũhĩ-rĩ, amba ũthiĩ ũturie maru ũrie atĩrĩrĩ, Ngai, promotion ĩno yumanĩte nawe? Any kind of promotion, please confirm to God first. Tondũ ingĩ ciacio irehagwo nĩ ngoma itũnine, ingĩ ciacio irehagwo nĩ thũ citũ. Kũu wĩ wĩra-inĩ kũrĩ andũ matakwendagĩra wega, kwĩna thũ ciaku nyingĩ mũno, na we kĩrĩa mangĩkũhota nakĩo no promotion. Wambe ũheoga promotion wĩikare harĩa nĩgetha ũhote kũgũithio wega. Please, some promotions are not godly. Ikoragwo itũmĩtwo kũrĩ ithuĩ nĩgetha ciũke gũtũnina, nĩgetha ciũke gũtũthũkĩria rũciũ rwitũ, kana gũtũgũithia, kana gũtũma tũhuke na tũriganĩre. Some promotions are evil. Some promotions are evil. Nĩ kũrĩ promotion ũngĩgĩa nayo ũtũũro-inĩ waku we, rũciũ rwaku rũkorwo rũtarĩ rwega. Nĩ kũrĩ handũ ũngĩigwo, nĩ kũrĩ handũ ũngĩtwarwo, nĩ harĩ rĩtwa ũngĩheo, nĩ harĩ level ũngĩtwarwo ũkue matukũ maku matarĩ makinyu. Ũguo nĩ wega mũno hĩndĩ ĩrĩa yothe
waiguo kiheo promotion kana waiguo no waheo promotion enda kwamba guturia maru urie Ngai Mwathani, is this promotion from you? Na Ngai ni acokageria andu ake. Ngai ni acokageria andu ake. No nawe Ngai no agagucokeria. Uguo hindira yothe ukona mundu ni atuika mwega muno kuri we ri, enda kwamba kumenya atiriri mundu uyu atuika mwega kuri nie niki. Hindira yothe ukaigua he kiheo mundu akuhe ri, enda kwamba kumenya kiheo giki mundu uyu arahe ri niki, na kumenya kuu gutimenyagwo na njira ingi o tiga kugwa maru-ini. Gwa maru-ini hoya Ngai, uria Ngai. Ngai ni thoguo ndari kiuria atangigucokeria. Ngai ni thoguo ndari bata atangikuhingiria. Ndari ihoya atangiigua na hingie na akinyanirie. Oguo ti promotion ciothe ihuragirwo ruhi muhuko ati ni gukena na kugatha Ngai. Ti promotion ciothe irahagirwo kiama utambite guturia maru urie Ngai, is this the right promotion? Is this promotions from you? Thiini wa maandiko ni hari munabii umwe wi haha Ngai endete muno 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 na Ngai ahuthagira muno. Na ningwenda tuthome uhoro wake nigetha uigue. Ibuku ria Athamaki wa mbere gicunji gia 13 muhari wa 18 maandiko marauga atiriri, munabii ucio mukuru akimucokeria atiri, ucio aracokeria niwe ndirauga munabii Ngai endete muno na Ngai ahuthagira. No riu athie itura ringi rikoragwo na munabii ungi mukuru ni aritaire. Riu ri magicemania arauga atiriri, munabii ucio mukuru akimucokeria atiri, ona nie ndi munabii tawe. Ehe, muraika ni anjirire na kiugo kia Jehova anjira atiri, mugire mucoke nake gwaku mucii niguo arie irio na anyue mai, no ni kumuhenia amuhenagia. Munabii uyu atumitwo ni Ngai handu na akerwo wathie kuu ndaguthaitha nie ndi Ngai waku ndukahitie urie kindu kana unyue, na ndukahitie ucokere njira iria wagerera. Iyo niyo mikana iria Ngai ahe munabii atwiri ahuthagira miaka mingi, atwiri ahuthagira ihinda inene. Munabii endete, munabii ehokete tondu we atungataga na ma na roho. Munabii ucio mundu mwithi, no riu ri ahitiririo ni munabii ungi mukuru urenda kumuhe promotion, urenda kumukenia. Gicunji gia 19 rauga atiriri, ni undu ucio mundu ucio wa Ngai agicokama na ni akwira ndakanacoke. Ndiwe ni maundu maigana nawe Ngai anakwira ndukaneke no gika. Agicoka gwake mucii akiria na akinyua. Ndiwe ni maita maigana we urite no kanyua, urite no kanyua, urite no kanyua. Woo, okay, verse 20. Maikarite o metha-ini ri, kiugo kia Jehova gigikinyira munabii ucio mukuru uria wacoketie munabii wa kuma Juda na thutha. Agikianirira akira mundu ucio wa Ngai uria oimite Juda atiri, we Jehova ekuga u, ni uregete kuigua kiugo kia Jehova na ukaga kurumia watho uria wathiriirio ni Jehova Ngai waku. Okay, ungithoma tondu ni maandiko ni gicunji kinene ni ukuigua atiriri, mundu ucio wa Ngai riria aheirwo promotion ni mundu atoni amwira ndi munabii, ona ni ndi munabii tawe. Ti andu othe wagiriirwo ni guthikiriria tondu mundu ni akwira ni muhonoku. Ti andu othe wagiriirwo ni guthikiriria ati tondu mundu ni akwira ati we ni muhunjia. Ti andu othe wagiriirwo ni guthikiriria ati tondu mundu ni akwira we ni munabii. Riu mundu uyu wa Ngai athikiririe muthuri uyu tondu ni amwira ni munabii, na ndirarega. No riri ona akorwo ndi munabii ri na nindakwira kiugo ri, githi gitama kia hekalu gitiatukire nigetha twitwarage mbere ya Ngai thuothe? Amba thi uturie maru mbere ya Ngai na kigongona-ini kiria gi giaku urie Ngai atiriri, is this message from you? Is this promotion from you? Riu ucio agipromoto agigithie kwa munabii mukuru mucii akiria na akinyua. Iyo ni promotion tondu okorwo akiria muhutu agigeikara wega na agikihuruka. No reke ngwire maandiko marauga
Mũndũ ũcio wa Ngai nĩraumire kwa mũnabii ũcio agĩcoka akuĩrĩire njĩra-inĩ na arĩirwo nĩ nyamũ. Waya gũkua wĩ njĩra-inĩ ũtarĩ ũrakinya destiny-inĩ yaku nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo promotion. Ũmũthĩ no ũheo promotion ya gwĩtwo bishop ũkue tondũ ũrakinyanĩire gwĩka ũguo na ndũririe Ngai kana ngathĩ ĩyo wĩ mũkinyanĩru gũthiĩ ngathĩ-inĩ ĩyo. No ũheo promotion ya gwĩtwo pastor ũkue mĩaka yaku ĩtarĩ mĩkinyu. No ũheo promotion handũ ũtuĩke nĩwe manager mũnene ũrũgamĩrĩire kambuni ĩno. No ũkue mĩaka yaku ĩtarĩ mĩkinyu tondũ kinyanĩire ngathĩ ĩyo kwa ihinda rĩu. Reke Ngai agũtware kahora mũndũ wa Ngai. Ũguo promotion nĩ njega no rĩrĩ reke yũke ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Promotion gũtirĩ ũtangĩenda ona ni no nyende kũheo promotion njĩtwo mũnene gũkĩra ũrĩa njĩtagwo thaa ici no reke yũke ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ kũrĩ promotion ũngĩgĩa nayo ĩkũrage mbere ya matukũ maku na yakũraga mbere ya matukũ maku ndũgũkinyĩra destiny yaku mũndũ wa Ngai. Promotion hĩndĩ ĩrĩa yothe ũgathiĩ handũ wĩrwo nĩ waheo promotion, hĩndĩ ĩrĩa yothe ũgathiĩ handũ wĩrwo na nĩwe twathura nĩwe ũkwaria baũrie Ngai ũndũ tondũ kwaria kũu kwaya gũkorwo nĩkuo gũtegetwo gũgũcirithie kana gũgũtwara igoti-inĩ. Mũndũ wa Ngai wĩhũge kĩndũ gĩgwĩtwo promotion na ti njũru ndinauga nĩ njũru na no ndĩmĩende mũno no reke yũke ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha ndĩkanae gũkũrehera thĩna. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ wamenya atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũngĩkenda kũmenya ũrĩa mbara ciũka kana maũndũ maya ũrĩa mokaga nĩ kũrĩ hĩndĩ ũgũkorerera. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ wekora ũguo wathiĩ weka interview handũ ũtũrĩte ũtarĩ wĩra. Ũmũthĩ wathiĩ weka interview handũ mũthenya ũcio wathiĩ wetirwo interview ũgeterwo ĩngĩ na ũgeterwo ĩngĩ ũgakora mũthenya ũmwe wetirwo interview ta ithano no tũirio tetagĩrwo. Maũndũ macio mothe maroka ũguo matukanĩte ũguo. Tiga kwenda kũrora nĩ kũkũra ũraheo mũcara mũnene. Tiga kwenda kũmenya nĩ kũgũkuhĩ ũtarĩ hũthagĩra bĩa nene. Tiga kwenda kũmenya nĩ kambuni ĩrĩkũ ĩroneka ĩ njega na ĩ ngumo na ĩrĩtwa. Kneel down and ask God. Nikana no wakora mũirĩtu ũgũikara mĩaka mĩingĩ atarĩ mũndũ mũragia kana no tũhikanie no mũthenya ũmwe ũgakĩa kana ihinda rĩgakinya aka-approachwo nĩ andũ ana agathiĩ akarigwo rĩu atarĩ aracokerio ũyũ aka-approachwo nĩ ũngĩ atarĩ aracokerio ũyũ aka-approachwo nĩ ũngĩ akarigwo rĩu marĩ nũ mwega na aingĩ ao maroraga nũ wĩna gĩbeti gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Aingĩ makarora nũ wĩna gakari tũtirĩthiaga magũrũ. Angĩ makarora kiuga gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ nũ ndĩrona wĩna kiuga kĩega nũ mwerũ na mwega akĩoneka. Cio nĩ maũndũ marĩa tũroraga. But you should not. Wagĩrĩirwo nĩ gũturia maru ũmenye promotion icio cioka ciĩ nyingĩ ũguo hena igĩrĩ kana ithatũ cia ngoma ya Ngai nĩ ĩmwe. Kneel down and ask God which is the best direction. Ask God. Promotions na maũndũ macio maingĩ na mega mokaga o rĩmwe. Hakorwo na mangoma merĩ kana matatũ. Hihi wa Ngai ũkoragwo arĩ ũmwe. Wĩhũge kĩndũ gĩtagwo promotions. Nĩgetha mũndũ wa Ngai destiny yaku ndĩkanae kũhĩnjakwo nĩ shaitani kana nĩ ngoma. Hey, number 5. Evil companion or bad company. Ũngĩnyitana na ndundu ya andũ matarĩ ega na ndũru destiny yaku no ĩrĩaga kũhinga na no ĩrĩaga gũkinyanĩra. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 1:1 yugaga atĩrĩrĩ kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaaro wa andũ arĩa aganu kana agaikara itindo-inĩ cia andũ arĩa atendi. Ũcio nĩwe mũndũ kũrathimwo. Wĩkaga atĩa na andũ arĩa aganu we? Wonekaga atĩa gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa maiyaga we? Wonekaga atĩa gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marutaga wĩra wa ũtukũ arĩa ithe witũ arĩa matũraga street-inĩ? Wonekaga atĩa gatagatĩ-inĩ ka andũ acio? Wonekaga atĩa gatagatĩ-inĩ ga atunyani we? Wonekaga atĩa gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matoĩ Ngai na matatĩĩte Ngai na matatigĩrĩte Ngai?
gukorwo itindo-inĩ cia andũ acio atendi-rĩ nĩ gũgatũma nawe ũtuĩke mũtendi. Gukorwo itindo-inĩ cia andũ acio mehagia-rĩ nĩ gũgatũma nawe ũtuĩke mwĩhia. Na rĩrĩa andũ acio magakorwo makĩherithio nĩ mehia mao, ũkaherera ho na ũkanyitwo na ũtũre njera, no kiugo nĩ atĩ destiny yaku ndĩgakinyanĩra. Please take care of your destiny. Rũciũ rwaku rwĩna bata, mũndũ wa Ngai. Ona akorwo ndũrĩ gwa gũthiĩ, tiga gũthiĩ kwĩnyitithania na bad companies, na andũ acio mekaga maũndũ moru. Ũkenyitithania na andũ amwe mũthenya ũmwe makorwo nĩ megwethagwo nĩ borithi, no ũgakorwo gatagatĩ-inĩ kao na ndũkahota kwĩruta kana gwĩkũra hau atĩ tiwe mũtiarĩ hamwe makĩũraga ng'ania. Ndũkeruta hau atĩ matiarĩ hamwe makĩbunja nduka cia nĩ ũtukũ, na ũgathiĩ ũkorere magĩtuĩrwo mĩaka 20 njera, onawe ũgatuĩrwo 20, ũthũkie destiny yaku. Please take care. No menye nĩ andũ arĩkũ acio. Ndundu yaku-rĩ nĩ ĩrĩkũ, arata aku-rĩ nĩ a. It is very important. Niĩ nĩ ndĩna mũrata wakwa ndagĩka ĩno tũraria wĩ njera nĩ tondũ wa kĩndũ kĩu tũreta bad companies. Mũndũ nĩ mũrata, mũndũ nĩ oĩ Ngai, mũndũ nĩ mũhonoku, no arata ake nĩ andũ mekaga maũndũ matarĩ mega. Ũguo nĩ kuga acio angĩ magĩethwo harĩa maronekire-rĩ, ũyũ akorirwo gatagatĩ-inĩ kao, na reke ngwĩre hau ndarerica gatagatĩ-inĩ kao, magĩtuĩrwo itua rĩrĩa maratuĩrwo, onake aratuĩrwo hamwe nao. Ha nĩ mũndũ wa Ngai, ha nĩ mũndũ wa nyũmba ya Ngai. Mũndũ wa Ngai, rora company ĩrĩa ũceraga nayo, rora andũ arĩa ũceraga nao, rora arata aku nĩ a, tondũ no matũme wage gũkinya destiny-inĩ yaku. Company. Ya mwisho, number 6. Enemies from your family. Though iria ikoragwo thĩinĩ wa family. Tareke ngwĩre, though iria ciĩ nja ya family-rĩ, ona ti njoru mũno ta though iria ciĩ thĩinĩ wa family. And it is very good kũhoyaga Ngai akũgitagĩre, akũrĩithagie na akũmenyagĩrĩre na akũhithage kumana na mĩbango ya though iria ciĩ thĩinĩ wa family yaku. Nĩ kũrĩ mũndũ destiny yake atakinyanĩire maandĩko-inĩ wĩtagwo Abel. Na destiny ya Abel yagire gũkinyanĩra nĩ tondũ wa gũkorwo na thũ, na thũ ĩno nĩ mũndũ maciaranĩirwo maumĩte ndemwe ũgwĩtwo Kaini. Kaini make sure nĩ onaga mũndũ gwĩtwo Abel rũciũ rwake rũtikanoneke, rũciũ rwake rũtikanakinyanĩre. Hoya Ngai akũgitĩre kumana na mĩbango yothe ya thũ iria ciĩ thĩinĩ wa family yaku, tondũ gũtiagaga thĩinĩ wa family yanyu yothe, hatiagaga mũndũ ũmwe wĩ bunjo nawe, mũndũ ũmwe wĩ thĩna mũno nawe. Na maũndũ maya gĩkorwo marĩ kuo mahinda maya ma tene, ona mũndũ ũgwĩtwo Joseph no mũkũririkana nĩ arĩ thũ arĩa maciaranĩirwo nake, na marerana mamũrage, magatiga mamũikia irima, magacoka makona ũguo ti wega, reke tũmwe tũthi tũmwendie mbia tũgĩe kaci. Magathiĩ makamwendia, athiĩ atũre kũndũ ngombo. No ũcio agĩkorwo nĩ arĩ na rũri rwa Ngai. Ona wewe nĩũrabatara kũgĩa na rũri rwa Ngai nĩgetha thũ cia family yaku cia gũkĩrĩra-rĩ, mũndũ wa Ngai ndũkahotwo, mũndũ wa Ngai ndũkaninwo ũtakinyĩte destiny-inĩ yaku. Enemies from your family. Ngĩrĩkia kwenda gũthomera maandĩko me haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka chapter 1 verse 58 ĩrauga atĩrĩrĩ, andũ a itũũra rĩake na a mbarĩ ciao makĩigua atĩ Mwathani nĩ akĩrĩrĩirie kũmũiguĩra tha. Na hakandĩkwo nao magĩkena hamwe nake. Andũ a itũũra rĩake na andũ a nyũmba na andũ a mũhĩrĩga makĩigua mũndũ ũyũ ũmwe wa family atĩ Ngai nĩ amũrathimĩte. Etagwo Elizabeth, atũrĩte mĩaka mĩingĩ mũno atarĩ mwana, no mũthenya ũmwe akĩgĩa mwana. No maandĩko marauga andũ a itũũra rĩake na andũ a family na andũ a mũhĩrĩga, athoniwa anga na mathainirwo anga na bathainirwo magĩũka atĩ nĩguo makene hamwe nake. No mokĩte gũkena hamwe nake, maandĩko marauga na mokire thutha wa thikũ 8, agĩa kana thikũ ya 8 nĩguo mokire.
maroka makamwira atiriri mwana uyu mwana ti wao tio ithe no maroka nginya na ritwa rira mwana ucio gwitwo magoka makauga mwana uyu turenda etwo magoka nginya na ritwa kengerie kurora verse iyo haya muthenya wa 8 magiuka nao mendaga gutua mwana ucio ritwa Zakaria uguo moka kugeithia mwana no moka na ritwa Zakaria hindi yo ri Zakaria ni ithe riu marenda mwana uyu atuo ritwa ithe na ithe ni agereire moritu maingi muno na mathina-ini maingi muno angigakinya hau riu marenda mwana uyu etwo ithe nigetha agatukia ithe akagerera maruo na mathina o maria magereirwo ni ithe makwaga mwana matuko macio mothe no nyina verse 60 no nyina akiaria akiuga atiri aca ndegwitwo guo murauga gegwitwo Johana tathikiriria verse 61 na watu makimwira atiri gutire mundu wa mbari cianyu witagwo ritwa riu yani mokire nginya na bunjo andu a nyumba andu a itura andu a muhiriga acio witaga andu anyu maramwira guku gutire mundu mbari no yothe ndiri mundu witagwo guo renda gwita mwana no nginya mwite Zakaria o mandiko ni mega ungithoma verse iyo ngirumirire verse 63 niraria uhoro wa uria ithe Zakaria arugamire agikiandika akiuga mwana wakwa ndirenda acoke gwitwo ng'ania ndirenda acoke gwitwo Johana o ciugo iria ciari cia mutumia wake uguo it is very important kwihugaga andu acio wonaga ni a family yanyu thiini na matikwendagira wega ni wega muno kumehuga na kuhoyaga Ngai akugitagira na akureithagie nigetha mauru mao matikana gukinyira nigetha destiny yaku ndikanage gukinyanira so enemies from your family ni kindu kigikana ni andu angi mangigiria ukinye kuria wendaga aingi ao maturaga matu discourageaga gutuonithia uguo reka ndungikinyanira uguo renda ndungihota uguo rageria ndungihota maturaga matucokagia thi ni undu uria matui ni moi mohuthu maitu ni moi urimu witu ni moi kwaga mbeca gwitu maturaga matucokagia thi no twihoka Ngai ni agutwikira ruri tutagetirio netho cia acio me thiini wa family itu Ngai arokurathima na Ngai arogwika wega na Ngai athina mbere na gugutungata ni ihoya riakwa ni destiny yaku Ngai atumehinge na ikinyanire ni undu wa tha ciake na wendo wake reke tuhoe na thengio muno ni guthii na mbere na kurumirira program ino ya Kuria Tumai uria ngwihoyaga ni kuingira mutambo-ini witu wa YouTube ukandika Kuria Tumai by Pastor Alan uga subscribe nigetha ukamenyaga hindi yothe ndirakurania tumai page itu ya Facebook ni Kuria Tumai by Pastor Alan thio like no share no ga comment nigetha tukamenya andu aria maturumagirira na tukahota kumuhoera Ngai arokurathima mwathani thiini wa Kristo Jesu ndathimira andu aya manjinduragira na magathikiriria meke wega ndahoera destinies ciao nigetha ituike njega na njagiriru thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru amen. God bless you tuonane siku ingine. Thank you.